Uhotani wa Rigathi Gachagua ta mumbunge wa Mathira ni ukindirirwo muthenya wa umuthi ni igoti-inene rĩa Nyeri. Ũũ nĩ thutha wa igoti rĩu gũteanĩria ciira ũrĩa urahanditwo nĩ muikia wa kura Michael Gichuru. Mucirithania Jairus Ngaa augite ciira ũcio ndũrĩ na mwerekera wothe amu ndũrĩ na wuira mũiganu wa kũrũgamia. The irregularities that have been pointed out are isolated and are not of such substantial nature as to have any impact on the election result or its integrity. Itua rĩu nĩ rĩtũgĩirio nĩ mumbunge wa Mathira Rigathi Gachagua akiuga rĩu nĩ ekũhota gũtungatĩra mũingĩ wa Mathira na njĩra ĩgwete. Ciira ũyũ wakwa na gũkagiria tũrute wĩra nĩ tũkwenda rĩu twĩtĩkĩrio tũcoke wĩra wa gũcaria mabarabara marami, wĩra wa gũcaria maĩ ma kũrĩma, wĩra wa gũthondeka macukuru maitũ nĩgetha Mathira ĩcoke ya gĩthomo ũrĩa yatũraga, wĩra wa gwĩkĩrĩra andũ thitima arĩa matarĩ na thitima. Ihinda-ini rĩu Rigathi nĩ amenereirie mũng'ethanĩri wake Phyllis Wambura Maranga akiuga nĩ ũkoretwo agĩtindĩkĩrĩria ciira ũcio na ũguo kũmũria eterere kĩmera kĩngĩ. Maya magĩthiaga na mbere igoti rĩa Machakos nĩ rĩkindirĩte ũhotani wa Boniface Kabaka ta seneta wa kaunti ya Machakos. Mucirithania David Kimei augite ciira ũrĩa urahanditwo igoti-inĩ rĩu nĩ mũng'ethanĩri wa Kabaka Jackson Kala kuregana na ũhotani wa Kabaka ndũrĩ na mũthingi na ũguo athana Kala arũgamĩrĩre marĩhi ma ciira ũcio ma mũigana wa ciringi mirioni 4. Itua rĩrĩa rĩhĩmbĩirio na njĩra nene nĩ seneta Boniface Kabaka akiuga kĩhoto nĩ kĩarũgama. Ihinda-ini rĩu igoti rĩa Chuka nĩ riugĩte mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Muthambi Wilson Nyaga kaunti-ini ya Tharaka Nithi acagũrirwo na njĩra ya kĩhoto na waragania na ũguo igoti rĩateanĩria ciira ũrĩa ũrahandĩtwo nĩ mũng'ethanĩri wake Nyaga kuregana na ũhotani wake. Mucirithania Mwanamkuu Sudi augĩte Nyaga ndanaheyana wuira wa kuigana kuonania gĩthurano kĩu nĩ kĩagũmĩirwo nĩ wici wa kura. Uchaguzi utaendeka kwa njia ya haki na hakukuwa na ufisadi wowote. Lakini yote alikuwa anasema ilikuwa uongo. Kwa mwananchi akaamua tarehe 8 na ya koti imeamua leo tarehe 1. Otolici cia ithurano cia kaunti ya Tharaka Nithi igoti rĩrĩ rĩa Chuka nĩ rĩathanĩte kura cia wadi ya Magumoni tarwo kerĩ ciira ũrĩa James Mutebei arahandĩte igoti-inĩ rĩu kuregana na ũhotani wa Justin Kithiji. Handũ-inĩ ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Kariuki wa Ciira.